Umuthi turakũngũĩra Jumatatu ya KIUMIA GITHERU. Githomo kĩa mbere. Guthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 42 kamuhari kemwe nginya ka mũgwanja. Mwathani aroiga atĩrĩ, ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa heaga hinya, nĩyo thurĩte na nĩyo ĩkenagia ngoro yakwa, na nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wayo. Nĩndĩmĩhete roho wakwa, nayo nĩĩkamenyithia andũ othe ituĩro rĩakwa. Ndigakararania na andũ kana ĩmagũthũkĩre, ningĩ ndigathiĩ kĩmaheaga ũhoro yanĩrĩire njĩra-inĩ. Nĩĩgakorwo ĩrĩ horeri mbere ya arĩa matarĩ hinya, na ĩiguĩre arĩa matahotaga gwĩteithia tha. Ndigakua ngoro na ndigatorio nginya kĩhoto kĩiyũre thĩ. Nao andũ othe nĩmakaiga mwĩhoko wao thĩinĩ wayo, na mabũrũri ma kũraya marĩikaraga metereire watho wayo. Ngai nĩwe wombire igũrũ na akĩrĩtambũrũkia, nĩwe wathondekire thĩ na kĩrĩa gĩtũũraga kuo, na nowe ũheaga andũ ayo mĩhũmũ na roho. Mwathani Ngai arakĩra ndungata yake atĩrĩ, niĩ Mwathani nĩngwĩtĩte na ngakũhe ũhoti wa kuona atĩ kĩhoto nĩkĩahingio gũkũ thĩ. Nĩngũkũhe hinya ũrĩkanĩre na andũ, ona ũtuĩke ũtheri wa ndũrĩrĩ. Nĩũkahingũra maitho ma arĩa matonaga, na arĩa marĩ njera nao ũmohorithie, na arĩa mahingĩirwo kanduru mwĩrĩ nduma nao ũtũme marekio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokio wakwa, ndirĩ hingo ngetigĩra. Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra mogwati-inĩ mothe, ndirĩ hingo ngetigĩra. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokio wakwa. Rĩrĩa andũ oru manjũkĩrĩra makĩenda kũnjũraga, o acio mang'eng'anaga na niĩ na marĩ ũthũ na niĩ, matindĩrũkaga makagwa. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokio wakwa. Ona ingĩrigicĩrio nĩ mbũtũ nene ya ita, ngoro yakwa ndĩngĩigua guoya. Ona thũ ingĩtharĩkĩra, ona rĩo ndingĩũrwo nĩ hinya. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokio wakwa. Nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩngona wega wa Mwathani ndĩ o muoyo-inĩ ũyũ. Eterera o Mwathani, gĩa na hinya na ndũgakue ngoro, eterera o Mwathani. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokio wakwa. Rwĩmbo rwa Injili. Ũrogocwo Mũthamaki witũ, we wika nowe ũkiragĩrĩria mahĩtia maitũ. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 12:1 nginya 11. Rĩrĩa Bathaka yatigarĩtie mĩthenya 6 ĩkinye, Yesu agĩthiĩ Bethania mũciĩ kwa Lazaro, ũrĩa ariũkĩtie kuma kũrĩ akuũ. Nakuo agĩthondekerwo irio cia hwaĩ-inĩ, nake Maritha nĩateithagĩrĩria kũheana irio. Lazaro arĩ ũmwe wa arĩa maikarĩte na Yesu metha-inĩ. Nake Mariamu akĩoya cuba yarĩ na maguta manungaga wega ma goro mũno, agĩitĩrĩria Yesu magũrũ, agĩcoka akĩmũgiria na njuĩrĩ yake. Naguo mũtararĩko mwega wa maguta macio ũkĩiyũra nyũmba yothe. No mũrutwo ũmwe wa Yesu, na nĩwe Judas Mũisikariota, ũrĩa wacokire kũmũkunyanĩra, akĩũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩagiria maguta maya mendio dinari 300 iheo athĩni? Ĩndĩ ndoigire ũguo nĩ tondũ wa kũrĩrĩra athĩni, no nĩ tondũ arĩ mũici. Nĩwe wakuaga mondo ya mbeca, na nĩyaiyaga imwe akahũthagĩra we mwene. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, tigana nake, rekei aige kĩrĩa enakĩo,
o nginya muthenya wa mathiko makwa. Amu aria athĩni mwĩnao hĩndĩ ciothe, no niĩ mũtirĩkoragwo na niĩ hĩndĩ ciothe. Na rĩrĩ, rĩrĩa Ayahudi maiguire atĩ Yesu Bethania, magĩthiĩ kuo marĩ gĩkundi kĩnene. Ti ũndũ wa Yesu tu watũmire mathiĩ kuo, no nĩgetha mathiĩ makĩonaga Lazaro, ũrĩa wariũkĩtio kuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ Yesu. Kwoguo athĩnjĩri-Ngai arĩa anene magĩthondeka mũbango wa kũũraga Lazaro onake, amu Ayahudi aingĩ mamenya ũrĩa Lazaro ekĩtwo, nĩ maregaga ũhoro wa athĩnjĩri-Ngai, magetĩkia Yesu. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo niwe ndungata ĩrĩa mũnabii Isaia aririe ũhoro wayo, tondũ nĩokire na ũhoreri mũingĩ, aiyũirwo nĩ hinya na ũhoti wa gũtũma kĩhoto kĩhotane, nacio ndũrĩrĩ ciothe ciarĩrwo nĩ ũtheri. Nĩakinyanĩirie ũndũ ũyũ kũgerera gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ. Nake ũrĩa wothe wamwĩtĩkia agakĩgwatĩra ũhonokio. Thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩtheru, wĩrekererie harĩ Yesu, nĩgetha mũtũũrĩre waku ũgĩe na mũtararĩko mwega. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.